kafarira dokari ganira ena rogano ratrona mutumia owothe na komunika rogano rwashika rwako hithuria oma kabeini neno munene mutige thumbura hatire na thena ndurona ona ni wega ni moka kumenya mucii werorere dokari ganira umenye kuma omuthi ndiha nawe na tugukorwo na ihinda ria mwanya Omuthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwaini guku Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ